de moboti ngitinda ngita ndu okay atikio ndutara tutia kadi giaku ate ugate ya andu akanua piri yeto he tuhake o tu ta okay tugithie tutima na kanua mutingiaria wega okay tugithie ku tutima na kanua hello silo mambo oh ndakwiraga atiriri my sister nere ka uhikie tutira kiamba guthie UTHONI mweri wa keri January sorry ati mweri wa keri January mweri wa keri kiambiriria sawa thank you man ni kuni join ora ndigo gwikira ka group ni ka WhatsApp aya thank you ma okay hello mase ile tugeite kubana atia sawa Leule, my sister ni areka wiki. Leu kira twina UTHONI kira ali February. Leu koragia kana ukandwara. Tikurai. Deke fea nitakindu ngiri imwe. Sawa. Aterere ndio haha karibu karibu ndio kena gatura ga kwa hiyo twetha niki we etike mutu maneire ai yani mwana kwa aje mami ni othire kidogo kabisa gai sasa nego kobole ile yani wakiaga kuoya ono wagika wega ni kubura wenda ukwira atiriri my sister ni areka wiki rĩu nĩtũgathiĩ UTHONI January kĩrĩa February kĩambĩrĩria-inĩ kũragia kana nĩ ũkandwara thank you ndigũgwĩkĩra WhatsApp-inĩ sawa ubecio maici no ciume Nazita. Ija kile sio maendeleo. Sio maendeleo. Rĩu atire taboti hanini kuria tiriri. We yani ona kagura no agirio turika. Yani undumanire mwana. We andumanire mwana ndeha. Ndi mugunda. Aya atiriri ano ato ni watu muoe ndatu muoe no. Yora arakuwa kibwiria. Oyo akibwiria. Ndangiranga mugunda ndakagie giko. Ai, ndamuria ira ngari ikibwiria. Ira ngari ikibwiria. Tiga injino. Injino andakeke andu maragi horo wa ma. Ungitukira atia gwa kucokia undumanire. No aguriria rukunga mugunda na. Ona tiro kwa ni atiriri tekire oguo. We mutumia ndirakuite na ni arathia thibitari. Onyita. Ongo ya ngari ya ambulance. Akura ya ambulance rĩu. Rĩu ndakiuga atĩ bandu kamena mutumia nĩ mũrwaru rĩ. Ati na wire gacaru. Ure. Ni ndakiuga atĩ ni reke njathike. Andu gatiri gacaru. Kĩe kwĩra kanitha nĩ gateithagia mũno. Ndahe ũhoro ũcio ndatarĩirio wega rĩ. Ndĩronio ndio tũrĩkĩte mũno. Ithu watu nĩ na gacaru tũteithagio nĩ kĩgongona nĩguo. Kĩgongona. Ni ndo ndi mugono. Wewe ukire mugono kwa ithu nikio. No honoke no ko ta kigongona-ini ni kienda kuheo. Tiga ni itura na riu na horo ucio wa haria mbere ri. Tutingioka tuku ni gukua ta ihe. Kigongona ni kienda riri. Gututumira cigana. Itigaga igukua maundu. Gitwera. Ni ndo ngi ndu wa gitio na ringi ni tugakubatara muthenya umwe. Twagiuka ukire mwega. Ndie na uru no tiga. Twaigua maundu turauga ngandu. Ni my sister arakua ati arakua na ni mwendete guthima asa ti mathiko toketi maundu ni maingi ona ni komakati no ko ni mathiko ru ningi ni mahia na rio bariri my sister ri ni areka hiki mweri wa gatatu riu uriku yo sitoriku my sister la munini kuukira
Wairimu. Ni muri sister ongi. Ni kaya ka kanika Wairimu tiga Jennifer Wairimu. Riu ni kareka hiki mweri wa gatatu. Riu February kiambiriria-ini ri. Mweri 4 ri. Saturday ya mweri 4. March kana February. Uhiki ni March. Uhiki ni March. Ena ruracio. Ruracio ni turathi February. Pre-wedding ni weyo. Na pre-wedding. Ithu turagiukanira na ruracio ni murakiracirio Kagure. Ni ati ari ndike marenda. Tukokira ithu turagiuka gukira. Me guturiha. Mutigo tutwara. Ngai. Ko. Iwa sister twana atake. Iwa sister. Kari urahika wendo hike. Ngai mutigo Ah, we ko ni ure. Okaundu kanini gotiting. Okaundu kanini. Atere, ona tia toguo, ona ni tugia atiriri. Atiriri warike nio mararacirio. Tucoke tuikare turacirio. Kai mukorago mu. Tathikiriria. Taririe wega. Ni mbeca gutari. Ukana kaundu kega tatiriri. Mbeca mutari nacio no mutikaugia ati. No na nyu mutiri na mbeca murenda tumuongerera mugemie igongona. Renda atiriri, ni hakwa njuge na ngoro yakwa gacariri. Ende na tuthia kundu kandi kungaruruka. Ndia kugaruka. Ndogamete nawe, ni hakwa. Renda handu ndenda gukuririkania. Niĩ ũgwetana nĩ ngiathi no he kaũndũ ndenda gũkũririkania mũtumia waku kire gĩko kĩũru mũno rĩrĩa twetĩire cabaci thigũkũ atwĩkire ingĩtica baba wa gĩcagi niĩ ciakwa no kuua gũkua ndĩrarĩa na ngure sasa ikahinga kamwĩte Kagure Kagos Kagure taikia guoko hau Ngai niki kufuri muguruki kufuri ĩno nĩ caicani ya mũtumia ndaigua haya wagũrũkaga mũgoka thigũkũ Christmas nĩ kũrĩa na gũcĩa kagũrũkaga kĩo wehingĩrĩirie gĩothithi kĩo nĩ ũhinga ũtiga wahinga nyũmba asa we ukawe hii chapo tutakula, si ndio? Si ni Christmas? Christmas ni wakati wa watu kukula chapo na kufurahia. Hai, ela ndogo. Tomare motito. Ndogo, marigo ineno. Rona ndogo. Yoro kiana kuneno ni nyumba ya bata. Aya marigo ine. Ni mwana wa ndaigwa. Ona ndaigwa. Na nyamera neno ndogo tu. Watu wanakula. Ngirugira andu cabaci. Tutinde ugitando. Uretera andu moke maria gwaku kai maria gwaku indi wengi. Mũgũnda Kagure. Hani ũratwĩra sasa. Kai, mambo. Mũrarugĩra gĩthaka-inĩ. Nĩ Christmas no atwĩrire tũke tũrĩe thigũkũ. Ati tũciete na tũke na andũ. Ndikiuma na ũru na no kũruga ndĩraruga ni. Warugĩra nja gĩthaka mũgũnda marenge-inĩ. Kai karonga ũgũrũ kwa wĩ mũrogi. Titi mũrogi. Ndikiureka gĩthaka-inĩ. Rĩu kĩmbu kĩngĩgwĩra rũgĩo rĩ. Reke ire tutigũkĩra ciake. Rĩu rĩ gĩtoro nĩ kĩhĩu. Gĩtoro imeiva. Bado. Te bado. Vitoweo inapikwa ya nini na nini? Una nyama. Ufundire nginya mwana mitugo ya kwa hiyo mwana ararerio na language ya ifufu tutirenda ni undu wa ithuĩ irio rĩu tutigoka ati mugoka tucie nikucia na gufurahia rĩu Christmas nĩ ya gucia na nikio gucia nĩ gũkũ kurugĩra mũgũnda na kaike hana rĩu haya ene ngĩhara rĩu ratũhe cia Ngai reke ihie ate ihie ire cia ti heu reke ihie ndũgĩtũme kĩmwana gĩkĩ ya igacoka ciwega haha reke ihie rĩu ararugania atĩa ratũhe cigana mutikire kehie tukakiruga turutia na irio ici ni tutigane na ciona cabaci rĩ kana thigũkũ rĩ andũ mokaga magacĩa magakenanĩra cabaci thigũkũ gũtirĩ mũndũ tangĩria kũrĩa kũrogia mwaka gwakwa tũke tũthiĩ kĩrĩa wendo rĩ tũtikĩinanĩre we wish you a merry Christmas we wish you a merry Christmas we wish you a merry Christmas and a happy new year no ĩno ndĩragwa wega reke nĩ kũgwa reke tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia
na ngĩkorwo mũkuonete tarĩ kwĩhitha ngwĩhithĩte ndiakĩhitha rĩu nĩ tũrarĩa nĩ tũkũrĩa tũtikĩine. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ndũkĩnarũreo ngũgarũrĩre nĩ ũkwĩtha tũthiĩ warigia tumemaliza usijali. Mbona aende waki mama hiyo sapo siwezi imukeritida asa kayaugaga mundu akariganio ni elio ndo Peter sio ndwere ndwere ni kundweruka na nĩ kĩiguaga atĩrĩrĩ kĩrĩa wahanda ũguo nĩ kuonania no korwo na gũtirĩ na kĩ na ũthoni kĩrĩa wahanda nĩkĩo kage ndio rarugĩre cabaci mũgũnda ũthoni mũkaracĩrio kũrũ wĩ nĩkĩmukuĩte maũndũ na ndara biũ Ngai nĩ ũrĩa twĩkire gũtũkua wana watũhũ gathi kũrugĩra mũndũ gĩtonga ũgĩthi kũrugĩra mũgũnda rĩu ta imagine marigũ-inĩ ona niĩ ona ndĩ mũboti ngĩtinda ngĩta andũ tũtiakĩambi gĩaku atĩ uga atĩa andũ akanua mbĩrĩ gĩtũrĩhe tũhake ũgũtwetaga tũgĩthiĩ tũtiuma na kanua mũtingĩaria wega tũgĩthiĩ gũkũ tũtiuma na kanua mũtingĩaria wega ta andũ agima nĩ ndahorera nĩ ngwarĩte mũndũ mũgima nini akahe kanyamũ rĩu ngome kĩndũ ũndware nini ndĩrenda kwĩganĩria atĩ itũra wakuĩte itũra igima aca ndikũmwenda angĩkorwo mũndũ ona nĩ atĩrĩrĩ ndikwenda ndĩraigua ũtigoke tũke gũkũve kĩndũ na cabaci ũgathiĩ kũrugĩra mũgũnda hello nĩ tacio eta na thimũ nĩ ndikora ona eta macĩ ona nĩete makire ona ĩte rĩrĩ MP nĩete hũku nĩakandwara tukona kanyamũ thank you mwĩre nĩ nda appreciate nĩgakena ku andwara kagona tũtũhe itherũ thĩ ũgatũhe gatũĩ MP ũcio no atũhe kĩndũ ũrathimũ cia gĩcicinga cia ngomba gũtirĩ kĩndũ ngamũhe na mũtigoke thimũ ciana kia arahũra hello mũyatia Christine Garden the Jesus Christ nĩ tũrakonfamire nĩ mweri 4 wa February itũ tũkĩgure tũthiĩ ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kagũre thiĩ na wega tũgũthiĩ na magũthiĩ nĩ makaruga wega nĩ magathĩnja tũgũthiĩ tũgaragarĩte tarũ nĩ makũrirĩti na thĩri nĩ kuru ndagũrĩga nĩ magathĩnja ũguo tũkwenda tũgathiĩ gũtuĩka njaguti tũgĩthambia indo unaona wajinga hapa wajinga ndio atũgũrĩra nguo kana tũthira ndakĩrĩ tũtũrana na tũthiĩ tũkĩrĩa na njĩra-inĩ akorwo bau nĩbo mũrona mũkuonjokera rĩ irio-inĩ ndakohokete ithuĩ nĩ tũrakuongerera mbeca-inĩ cia MP rĩ pole sana twĩcionje tũgonekere no ũguo nĩguo wewe ũranjĩria atĩ ũranjĩtĩte bande na ngoka gũkũikarithia ũguo arambia mwana waku ũranjĩta ndĩ mũgeni wa gĩtĩo na rĩu ũguo nĩ weka ũranjikaragia nĩ kũrua ndĩraruaga nĩgetha ũnjikajikana nĩ gũciara ndĩraciaraga gakũrĩ hau gagĩra hakirie mũtumia mũgima tĩ ũtwĩtagĩra tũmaũndũ twa wana tũmaũndũ tũgua na thuya tũguya tu twĩtagĩra kĩũndũ kĩnene kĩna hecima hecima nĩkĩ na rĩu tũratiga kuoya mũndũ tondũ nĩ athĩna ũkuage mũndũ ũrĩa ũkwenda na gũkũ mũtũraga bara tũcaitwacai aba nĩrĩ maa mĩgũnda gũkũ na ngari ĩyo yaku ambulance rĩ ĩno wena ũthĩni ũhĩnje unaweza koda na tunone tukipe kazi mũgũtũra na thĩna ũcio wa no ũyũ gĩko ũyũ nĩ gĩko na nĩkĩo njuĩrĩ magana matatũ atũreteana mũndũ tondũ ithuĩ twĩhaga gĩtambaya na ithuĩ tũcenjagia tũtambaya wewe wĩcirie mũno ti ũgũthagĩra andũ sana ona kaba tũtangĩũkire nĩ twĩkaga nĩ gũka tweiguĩra no ndĩratũmĩra irĩ andũ tũkare bicũri harĩ nyumo mwambire bicũri thiĩ kũrĩa ũrathiĩ ndacoka twĩtĩra wĩra waku na nĩ tũnogagia ona nĩ bandi ome nĩ mumĩte mũndũ thutha mwĩ mũtino tũguoka njaga twarai ndaa kwanyu
Andũ no gĩko. Nĩkĩo athĩni matũraga marĩ o athĩni. Athĩni tũrai na thĩna wanyu. Ũkaga kuga atĩa Ngai ciana nĩ irarĩire. Thiĩi.